Ndaigua tu gwĩta mbarĩ ĩtagwo itanaheana ndũmĩrĩri ya Kenya, tondũ ndĩna ndũmĩrĩri ya Kenya na ndũmĩrĩri ya Amerika. Nĩ to wega ona tũmaririkane. Ndũmĩrĩri ya ĩrĩa ngwendaga kwamba kũheana nĩ ya mbarĩ ya Rũheni. Mbarĩ ya Rũheni, where are you? I need the child. Nĩ mwana wa agwĩtaga atĩa? Agĩrĩirwo gũgwĩta atĩa? Cũcũ. Wanyambura, no ũndehere kana kau. Ugai kana kau gatũre muoyo. Gatũre karahaga mawĩko ma Ngai. Ngai ndĩmwĩre no wĩtĩkĩre no Dan no wĩcirie atĩrĩrĩ, andũ aya rĩngĩ mecirie mũndũ ngoro-inĩ aiyĩra kamũtu, kumbe rĩ Ngai nĩ aramenya atĩrĩrĩ, macokanĩrĩra rĩ nĩ egũkomandi kĩrathimo, tondũ handũ harĩa harĩ ngwatanĩro Ngai nĩ akomandaga kĩrathimo. Wanyita harĩa harĩ arĩa macemanĩtie kana makĩria, Ngai e handũ harĩkũ? Mwana ũyũ ndĩmuonire ũtukũ. Ndungatagĩra Ngai ũtanyũrũragio, nĩ njũĩ ũrĩa ndĩroiga. Wanyambura, nyonire mwana ũyũ ũtukũ. Hallelujah, Ngai. Na mwana ũyũ rĩ, ndiramenya nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũyũ na tũtikwenda kũũmenya, no nĩ tũkũbatara maĩ ma cumbĩ twathe ironda ici ona kana nĩ kĩĩ na mĩri yacio tũcimunye. Mwana ũyũ no nginya Ngai wa Isiraeli atuĩke wa kũmũhonia. Kĩũmbe gĩkĩ gũtirĩ rehia kĩũĩ. Gũtirĩ Jesu. Ngiuga ũguo no nyende mũndũ ũngĩ kana ihenya tũmaĩ na gacumbĩ tu, tondũ maũndũ mothe no mahotekeke nĩ tondũ wa andũ arĩa mehokete rĩtwa rĩa Ngai. Ndenda tũtwarane, ndikũmũiga mũno ũmũthĩ. Maũndũ mothe no mahotekeke atĩ nĩ mũkaigagĩrĩra arwaru moko nao nĩ mageka atĩa? Nĩ makahona. Mũcoke nĩ ngũcoka ndĩmwĩre ũrĩa bũrũri wa Kenya ũtariĩ, nĩgetha mũndũ o mũndũ athiĩ, ũrĩa ũtharagia ambe atige gũtharia, rĩu ambe ũtigane na ũtharia waku, ũrĩa maraya mũndũ atigane na ũmaraya, ũrĩa wa mũcene ũtigane naguo, tondũ ũkũninĩrwo ũmaraya-inĩ ũcio, ũgũthirĩra njukũ-inĩ icio, kanyũmba gagakũmomokera, tũmahĩndĩ twaku tũkarwara nĩ tondũ wa mũcene ũcio ũkoragwo naguo. Rĩu ũtue itua atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcokerera Ngai, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Chronicles atĩ andũ arĩkwa aigua Ngai aigaga andũ akwa ona inyuĩ mwĩ kũraihu. Andũ a Ngai, ĩyo nĩguo Ngai araiga. Mũndũ wothe wĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova, mũndũ wothe ũtehokete ngai cia mbari, mwanjokerera nĩ ngũmũcokerera. Na Ngai akiuga ũguo ekwaragia ũhoro wa kĩgongona, atĩ kĩgongona gĩake nĩ gĩthahĩtio. Hau kĩgongona-inĩ nĩho hathahĩirio, hathiĩte na andũ aremi, hathiĩte andũ imaramari, hathiĩte devil worshiper, hathiĩte andũ mathũire Ngai harĩa kĩgongona-inĩ harĩa hamũre. Tondũ nguonaga mbica ĩkũhanaga atĩrĩrĩ, nĩ ta mũndũ uma na mathagu ekũmbũkaga. Nĩwona nĩ mũndũ ena mathagu arombũka agathiĩ harĩa kĩgongona-inĩ, arũgama-rĩ, andũ mambĩrĩria kũra. Acoka ambĩrĩria gwĩka, nĩwona ũrĩa ndĩreka? Thikĩrĩria, egwĩkaga ũguo ũcio uma na mathagu. Ũngĩkona mũndũ wĩna mathagu na nguo cia white, nĩ roho mũtheru. Ndaigua atĩrĩrĩ, rĩu kwĩrwo atĩrĩrĩ, mere merire ona ihenya, ona mbura ndĩrambire kũmĩnyitĩrĩra hanini nĩ ũndũ wa gũthaithana kũigana itata rĩmwe kũrĩa mũthaithanĩte. Ĩ tũngĩthaitha Ngai makĩria atĩ Ngai nĩ mũrakaru? No nĩ nyonire atĩrĩrĩ, arĩa moimire rĩ, nĩ Ngai ũrenda gũtheria. Nĩ ngũmwĩra hau cumbĩ wĩha nĩ wanyu ũyũ tiguo tũgwĩtĩkia Ngai. Maĩ maya nĩ maingĩ mũno, ndahĩra tu na gakombe twĩtĩkĩrĩrie. Nĩ igana metĩkĩtie cumbĩ nĩ ũrutaga wĩra? Ĩni ndona mũĩ maũndũ, mũĩ hitho. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani, no kwamũra twamũra maĩ maya na twaiga. Hĩndĩ ĩmwe itũra rĩmwe, Ngai witũ, mahiũ nĩ mahukaga na makahuna, magĩkaĩra Elisha. Elisha akĩoya cumbĩ akĩũikia kanyũngũ-inĩ. Mahiũ magĩtiga gũthira. Andũ aku arĩa manyarirĩkĩte na mathĩnĩkĩte, Ngai wanjĩrire ũndũ wothe na kĩrĩa gĩothe ngambararia mbere yaku, mũnene wa ita, ingĩgakĩhoera na ndĩgĩtherie. Ngai wa muoyo, mũtheru wa theru, mũtongoria wa Jakubu, Ngai nĩ ũgatĩkĩra gũthaithĩka, nĩ ũgetĩkĩra gũthaithĩka, nĩ ũgetĩkĩra gũthaithĩka, nĩ ũgetĩkĩra gũthaithĩka. Dear Father, dear my Father, my Nĩ ũgetĩkĩra gũthaithĩka. Dear my Father. Dear yes, my God. Dear yes, my God. Ĩtĩkĩra Dear yes, my Father. gũthaithĩka. Dear yes. Njamba ya ita. Dear yes. Maĩ maya nĩ ndamamũra, cumbĩ ũyũ nĩ ndawamũra. Ndio Bwana. Ndirĩ na hinya hatarĩ koroho gwaku. Ndio Yesu my No Father. marathime. Ndio Yesu. Nigetha kũhuka kwa heo thĩ ya mwana ũyũ Bwana. gũkinya mũico. Ndio Yesu. Kũhona gwake kũmũkore. Ndio Yesu. Rũrĩmĩ rwa nyina na cũwe Yes. kana arĩa meho mangĩkũgoca Ndio Bwana. mabararagia rĩtwa rĩaku makiugaga Ndio Yesu. nĩwĩkĩte wega. Ndio Bwana. Nĩwĩkĩte wega. Ndio Yesu. Nĩwĩkĩte wega. Ndio Yesu. Nĩwĩkĩte wega. Ndio Yesu. Nĩwĩkĩte wega. Ndio Bwana. Gũtirĩ ũndũ mũnene tũgwĩka mwana ũyũ no o ũguo ndatobokia maĩ maya ũguo onakorwo nĩ mahehu twaiga ironda ici ciambĩrĩrie kũma. Amen. Mũrorererie nĩgetha rĩrĩa akahona tũkamũrehe kamera-inĩ twĩre andũ Ngai nĩ ahonanirie. Gũtirĩ ũgoci waku mwathani tũkũra, tũtingĩgaya ũgoci waku Jehova. Ndio Yesu. Mĩrimũ yothe Ngai nginya ya mĩmitũko. Yes. Mĩrimũ yothe ya mĩmitũko. Yes, my Father. Mĩrimũ yothe ya mĩmitũko. My God. O ta ũrĩa ũtũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndio Yesu. Ndawa no ireme Jesu ahote. Yes, my God. Gĩtarĩ no maremwo Jesu ahote. Ndio Yesu. Ndoiga mwana ũyũ Yes. amũkĩre ũhonio. Ndio Bwana. Etagwo atĩa? Etagwo atĩa mwana? Ũka. Ũka o haha. Etagwo Ria Mũrũheni. Ria Mũrũheni. Okay. Mamu tarora harĩa. Mwathani aroiga kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩhurunjĩtwo nĩ ngoma. Tondũ kĩrĩa mũtiramenya nĩ atĩa ngoma areka. Rĩrĩa mũndũ atua kũrathimwo rĩ, ta rĩu ũngĩtuĩria mũtumia ũyũ, rĩrĩa ũrathiĩ kũrathimĩrwo twana rĩ, ngoma agoka akahuria, akarehe kamũrimũ. Na arĩa moĩ mũtumia ũyũ maige kana ũrĩa ndaiga nĩguo niĩ ndimũĩ. Ngai athiaga gũka kũrathima gwaku, we kwanza wĩ mũndũ warĩ na ũhoti mũnene mũno. No indo ciaku ciĩhurunjũkire ũguo, nĩ makatima? Nĩ mamũĩ? Ndaria ma? Kĩrĩa gĩothe kĩhurunjũkĩte, Ngai aiga wamũkĩre. Amen. Mareke gũthambie irumi ciothe cia mũtũrĩre. Wĩthambe. Wĩthambe. Irumi ciothe na mothamaki mothe. Yes. Namo marakara marĩa mothe ũkoragwo namo mamu. Yes. Wĩ marakara moru, Ngai akũrekere. Ngai akũiguĩre tha. Ndio Bwana. Tondũ Roho Mũtheru ndangĩhota gũgũtungata. Roho Mũtheru Ngai ndangĩhota kũruta wĩra nawe na kĩgongona kĩa marakara. Tondũ nĩ ũgũthiĩ ũrekanie maathani ta ũrĩa Musa ekire. Ngai arenda mũndũ mwĩhokeku, Ngai ekwĩhokera ngoro, ndũkambe gũthiĩ na mwana ũcio. No nginya ũhonio wake tweterere ũikũrũke. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nĩguo Ngai. Hallelujah, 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 Jesus. hallelujah, Hallelujah, my God. hallelujah, Hallelujah, God. hallelujah, Hallelujah, Jesus. Oh, Hallelujah. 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 Eh, eh. Wathiĩ kũ cũcũ? Oh. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya ũhonio wa mwana ũyũ. Ndio Bwana. Ndahoya ũhonio wa mwana ũyũ. Ndio Yesu. Ndakũma kĩrĩa gĩothe athĩrĩirio gĩkue, roho wothe ũkue na ũthire Ndio Yesu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndio Bwana. Ndoiga atũre muoyo Ndio Yesu. arahaga mawĩko ma Jehova na rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo. Amen. In Jesus name we pray. Amen. Nĩngenda arĩa nĩngwenda ndarĩrwo thikũ 7 mwana ũyũ agoka kuonwo thutha wa thikũ 7 muone ũrĩa Ngai witũ eka. Thiĩ wamũkĩre ũhonio waku na indo ciaku cicoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Kĩ ndĩrona njohi njohi ndĩraigua njohi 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 nĩ ũngĩenda hoere ũhoro wĩgiĩ njohi. Niĩ ingĩenda ũhoro wĩgiĩ njohi, my brother, tondũ gwakwa gũtinyuagwo njohi. Nĩ ndũrĩte ndĩ kĩgongona-inĩ na nĩ ma ũguo ũrauga niĩ hĩndĩ ndarĩ na hinya mũingĩ mũno no ta mĩaka ĩgũka ĩrĩ ĩtatũ Amen. nĩ njokete thĩ mũno na ngakĩra Ngai gwakwa ũkahũrwo na mũrimũ tondũ rĩu tiga ũyũ ũrona acio angĩ othe no arwaru niĩ ndĩ mũrwaru nĩ ũranyona ngakĩra Ngai niĩ kĩrĩa ingĩenda biũ hoere ũhoere njohi my brother no ũhoere wendo andũ manyitane na makorwo mena wendo. Kĩ tũhoere orokerei moko manyu na kũrĩ we. Wĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Margaret Njeri. Ngai wothingu, Ngai mwega mũrata witũ wĩ ndũgũ na arĩa meyumĩranĩirie ngoro ciao matarĩ ũhinga, Ndio Bwana. acio marumagwo magakira, acio macambagio magakira, Yes. acio merutagĩra nginya mĩrĩ na ngoro ciao Ndio, yes. makambwo ta ũrĩa Paulo aigire atĩ ndambanĩirio na Kristo mũtĩ igũrũ, ti niĩ ndũraga nĩ Kristo tũraga thĩinĩ Ndio wakwa. Yesu. Nĩ twahotha mũciĩ wa Margaret. Yes. Kĩrĩa gĩothe gĩikĩtio kuo Yes. Jehova nĩ twakĩruta Ndio Bwana. Na nĩ twahanda kĩgongona kĩa Jesu Kristo. Ndio Yesu. Ndahoya Jesu wĩgocithie. Ndio Bwana. Jesu wĩonanie. Ndio Yesu. Jesu witũ Yes. cera kuo. Ndio Yesu. Indo iria ciake ciothe kũrĩa guothe ciathire ciathire nĩ tondũ Ngai nĩ ũkwendaga gũcokerere nĩgetha gũcokerera na wamũcokeria indo agũtungatĩre nacio. Yes. Ngai arokũhũndũrĩra indo ciaku. Nderwo atĩ indo ciaku ciahurunjũkire no ciamũkĩra. Ikara thĩ, ikarai thĩ, mũtige kũnoga wa nyambura thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũkũ kwĩna mũthuri wa mbere. Yes, Lord. Kwĩna mũthuri rĩmwe ũtukanagĩrwo ũgwĩka atĩa nĩ tondũ wa ndawa cia iria ũmeragia na nderwo ngũme roho wa pressure, roho ũcio wa pressure. Ngai nĩ agũteithĩtie ũkaga kũnyitwo nĩ stroke. How many bill igana gwĩtĩkĩria maitũ itũ gĩthũngũ kawai nĩ ndĩkĩũĩ gatarĩ gwĩtĩkia nĩ igana metĩkĩtie atĩ Ngai no akũme mũrimũ wa kwambata thakame ũkire ki. Yes, ngoma ciaragĩrio o ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ndĩraria na maitũ ũyũ. I rebuke you, I bind you. Ũgetĩkia he kĩndũ ndĩraruma we maitũ ndakũruma no tuwe ndĩrakĩruma ndũkangace ithe ndĩrona ũgetĩkia ngoro-inĩ. Nĩ igana metĩkĩtie atĩ nĩ tũkũhoera mũthuri ũcio akoretwo na pressure na anyuĩte ndawa kwa ihinda inene. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku. Amen. Mũthuri ũcio nderwo e mwena ũyũ. Amen. Na ũtuĩka mwena ũyũ ndũkĩrĩ na athuri ndaigua kũmũruta haha ũũ. Amen. Jesu no ahote maũndũ marĩa mũndũ wothe atangĩha angĩhota. Girĩka baba nona ũguo wanyita guoko kareke twĩtĩkie Ngai wendo gũkũ nĩ ĩtagwo pressure. Na ngiuga ũguo andũ anana a mũrimũ wa cukari mũke mware raini haha. Jesu nĩ okire kũmũhonia. Mami witũ nĩ arahonirio cukari na niĩ ndutaga wĩira kũringana ngurubu ĩno ya gũtungata atumia akũrũ na ciana cia ngoriai ndaheirwo nĩ tondũ wa ũrĩa mami araragĩra, ũrĩa mami athĩnagio nĩ baba, ũrĩa mami atarĩ na atĩa. Mwathani akĩnjĩra thiĩ ũmanyitĩrĩre, thiĩ ũmere ndĩ Ngai wokire na rĩu no ngũmokĩra. Mwathani akumio. Andũ a cukari hĩ na nĩ aingĩ ona tiwe wiki ona angĩ ũretwo Wanjikũ. Wanjikũ nĩ ũrĩkũ? He mũtumia Wanjikũ, Wanjikũ mũrwaru mũrimũ ũtekuga. Wanjikũ akorwo nĩ ũĩ hau wĩna mũkingo, God is Ngai ena hinya wa gũkũhonia no ndũkũhona ũmũthĩ kaba ngwĩre ma eko wa mũkingo nĩ harĩ ũkahonie mũkingo. Baba twĩtĩkie Ngai. Hallelujah. Andũ matigainegene kei ndĩmwĩre gũkũ kwĩ Ngai. Pressure. Andũ a pressure nderwo nĩ anana ndiramona akĩrĩ a cukari nĩ anana, a cukari nĩ anana no magĩũke na pressure makĩhingithie no ũcio wĩna mũrimũ ũcio ndagetigĩre tondũ no korwo nĩ niĩ ndĩna ũhonio waku. Jesu witũ atongoretie. Baba, tige thaitha, thaitha. No wĩtĩkie ũrĩa ngũkwĩra, ũrĩa ũgũthiĩ ũrĩa ngũkwĩra ũthiĩ wĩke nĩ wahona. Niĩ rĩ niĩ ndũmagwo nginya kwĩra mũndũ thiĩ woe mbũri ũtwarĩre ng'a no ndirĩ wa mbũri icio cia athuri akũrũ yani thiĩ ũrĩhe kĩthirĩ wa mũndũ fulani ũguo ndinaiga mbũri itĩ mbũri mbũri. Rũcinĩ werwo atĩrĩrĩ ũnyuage ngirathi 4 cia maĩ, mwathani nĩ ekũrathima maĩ macio. Thaa 7 ũnyue ngirathi 4 cia maĩ, hwainĩ ũnyue ngirathi 4 cia maĩ, ũcoke ũtare thikũ 24, ũcoke ũthiĩ ũthimwo cuka pressure. Pressure yaku to nĩ yaiganana rĩ kuma ndagĩka ĩno twĩnayo haha rĩ ũngĩgathiĩ ũthimwo rĩngĩ na wone ĩ sawa rĩ he bata wa kũnyua ndawa ici. Mũtikanagerie roho mũtheru wa Ngai. Ngai nĩ mũtheru. Ũguo nĩguo Ngai arahonania. Ngai ndokaga na kĩũndũ kĩnene. Mwathani akumio. Nĩ ndakũnengera gĩthaiga mwathani. Ngai ũrĩa ũrathimanaga mwathani ũraiga nĩ ũkũrathimĩra tĩri tĩri nginya kĩea ndona kĩea handũ waiga nduka ona wenderwo njĩtie indo ciaku. Ngai ndagĩkũrore na ritho rĩa tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani witũ ũrĩa ũtũraga muoyo ũhonanagia ndagĩtarĩ marigitanaga. Rora mũrũ wa ithe witũ, rora dadi witũ. Kũhĩtũkĩra hinya waku. Tene mũraika thiaga akainjuga maĩ andũ makahona. Ndahoya gĩthaiga ehonere na etũrĩre na thayũ. Nduombĩte thakame ĩ marathon. Yes. No amĩambĩte ĩthiage ũrĩa yagĩrĩire mwathani. Ndiyo Bwana. Ndahoya thakame yake ĩcere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndiyo Yesu. Na koguo guoko gwaku gũtũre igũrũ rĩake na ũmũnyitĩrĩre ndakanagwatwo nĩ kĩa. In Jesus name. Amen. We gũtirĩ stroke, Ngai akwehereria stroke tene na tene. Five, six. Kwĩna andũ erĩ, kwĩna andũ erĩ, kwĩna wĩho watigire ndawa, ũka tu please. Watigire ndawa ũgĩciria no wahonire, ũka. Niĩ nderwo nĩ anana, ũka, ũka. Watigire ndawa ũgĩciria no wahonire. Haya, ũcio ũngĩ nake mwena ũyũ. Wathiĩ bata mũnini nĩ cukari ũragũcema weigua ũke haha mahinga nana wathiĩ bata mũnini ah, nĩ aremenya kwĩ maũndũ mangĩ mũndũ atangĩhota kwarĩria mbere ya andũ tiguo tondũ nginya twĩna ciana na kwĩna Ngai ũhotaga na haha hena andũ erĩ mathĩrĩirio kwĩruta muoyo ona ũmwe anageria kwĩgera ngero. Kidogo tu mami pole, lakini uliza tu, usione kama nimechagua kabila. Uliza tu. Mimi mtoto wangu ako na ulmona na kupona anarudi. Eh? Anaendana anarudi. Ako na nini? Pneumonia. Anaendanga wapi? Ako wapi? Oh, hata ni wewe umeharakisha. Nyamaza tu, lakini atapona. Unaona ukinyamaza pahali lazima Mungu anene. Mungu alinena na kina Abraham na hata saa hii atanena. Sitaweza kuwaeka sana. Niere, mami, naitaka. Waku nĩ gũkũracia. Kũracio kũrĩa ndĩraiga rĩ, mũndũ ũrariganĩire rĩ, meciria-inĩ ma andũ na mũndũ ona gwate mũgiĩki rĩ, nĩ akamũrora. Rĩu rĩ, nĩ tũcere gwaku. Ndahũra hũndi gwaku. Sorry. Ndahũra hũndi gwaku. Na nĩ ndaingĩra na nĩ twambĩrĩria gwaka nyũmba ĩngĩ. Kuma hau rĩ, nĩ waheo tũbũri nĩ mwathani, nĩ waheo nginya ng'ombe ya iria nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Haya, iroto na cioneki nĩ ciakuirwo. We wĩ ngombo. Ndigakwĩrwo tondũ wa kĩremba. Tondũ na gĩkĩ Ngai hatirĩ handũ arakĩona. Ndani gĩkĩ gĩtironeka nĩ Ngai. Haya ũrona ana amwe matika andũ mũno. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũciĩ waku kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte Ngai nĩaroka gũgũcokeria. Amen. Guoko gwaku gĩthũri-inĩ. Wakanio ndũkanarume mwana ona ũmwe. Ciana ciothe igwĩtaga tata ndũkanamarĩrie ũru. Ũmenye wĩ kĩgongona gĩtheru kĩamũre nĩ Ngai. Amũkĩra ũhonio waku. Amũkĩra ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nginya mbura thĩna waku wĩ nda. Thĩna waku wĩ nda. No cumbĩ wa thikũ. Nĩ ũru mũno kũiga atumia akũrũ haha. No rĩu mũndũ ithe ndokire kũhona. Ona niĩ nĩ ngũrũgama haha nginya ndĩkie. Ngwendaga cumbĩ cumbĩ. He kazini yakwa ũrahonire kĩronda kĩa ihinda inene. Muya nĩ gũkinyu. Ngwendaga mwanake ũcio oke arute wĩra mũigue maũndũ mũgege nĩ Ngai. Andũ arĩa mariganĩire nĩ ndĩramaririkana. Nyita hau. Nyambura. Ndamũra cumbĩ ũyũ. Mwathani tu nĩ ũndũ wa tha ciaku baba. Ti cumbĩ wĩna hinya kana ũhoti nĩ thakame ya Jesũ. Ĩrĩa yaragia maũndũ mega na maũndũ manene. Wĩhake cumbĩ ũcio magũrũ, makinya na thĩ, nĩguo ũyũ ũngĩ. Reke ndĩwĩkĩre haha maĩ. Maĩ marĩa marĩa ngũhoire ma mbere? Hata maya matingĩhũthĩka. Rĩu maya nĩtũkũruta irima. Ĩkĩra mangĩ na cumbĩ ũngĩ. Rĩu ũyũ ũkwĩhakwo magũrũ tu wĩitĩke thĩ harĩa ũgũthiĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Baba nĩ ndamũra cumbĩ ũyũ na maĩ maya Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thamaki wa thamaki. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ciugo ciothe Ngai cianario cia Wanyambura ona arĩa manenda kũmũhamũrithia kũndũ gũkũ athiĩ Ngai na ndakanonekane. Ngai nĩ ndamba cira, nĩ ndacokia cira wake appeal. Gũkũ nĩ kũrutagĩrwo igongona, andũ magoka makarĩa na makanyua. Na kuma rĩrĩa ndokaga kũndũ gũkũ mwaka wa 2006, kwarĩ 2006, kũmarehera irio ũndũmĩte baba witũ. Ona rĩrĩa kwarĩ na nyũmba ciagũaga, no kĩranĩra nyũmba ya ihiga na rĩu no iga nĩ ũkũmũhe ĩngĩ. Mwathani mwega, Ngai nĩwe wananjĩra njĩte andũ kuma karĩ na magoka makamarora. Wananjĩra njĩte Muna na ngamwĩta gũkũ na akamũrora. Ona rĩu ũka ũmũrore ũmũteithie na ũmũhatũre. Atĩ rĩmwe Wanyambura ta igua ũrĩa Roho Mũtheru araiga. Haleluya riamashandara buzaya. Atĩ rĩmwe ũkoragwo ũkinyĩte mũico, nona ũrĩa mũndũ eriragĩria ahurũke, ndũkũhurũka. Ena wĩra mũingĩ mũno nyina Nyambura. Daria, long life is your portion in the name of Amen. Ũtũre muoyo Amen in ũrahage Jesus' marĩko ma Ngai. Maĩ ma ndamamũra. Ngai witũ ũmarathime nĩ ũndũ wa kwenda gwaku. Ũmarathime tu no mamũre. Metĩkĩrĩke tu. Nĩgetha thĩna wothe wĩ thĩinĩ wa nda yake. Either nĩ cukari, either nĩ thakame. Mwathani ndahoya stabilize indo icio cierĩ. Ũcirevorize tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩ mũigua tha, nĩ ũthaithagwo nĩ arĩa athingu, no kaigua no kahinda. Joshua. Wakuniko. Wanyambura, no ũririkane kũndũ ndakwĩrĩte tũthiĩ tũkoere video ho. Nĩkĩ mwathani aranjĩra nĩ na hau? Eh. Hena nyũmba cia mabati ciake. Eh. Nĩ atĩ cũcũ kwenda Ngai agwĩkĩre. Na cukari na moko nĩmaturaga gũkũ magũrũ. Ĩtagwo atĩa? Gũkũ kwĩna mũndũ ũretwo Wanjĩra? Eh? Wanjĩra? Mwĩtwo Wanjĩra? Eh? Gacĩra? Hakuna Wanjĩra? No wanja. Ĩ Wacĩra? Wacĩra? Eh? Wacera. Eh? Aca, mũtigethe manyu. Tũtireka ngeca. Aroria Wanjira. Ũragia Wanjĩra. Ah, nĩ tũranegena. Mwathani nĩ ekũrakara nĩ inegene. Kwĩna andũ mahũtĩte, tigai kũmaka nĩ kũhũta. Kaba ũhũte ũkĩnyotera ũhoro wa muoyo. Ndũkanende kũrorwo ũru nĩ Ngai. Ndũkanende kũrorwo ũru, ndũkananegene rĩrĩa Roho Mũtheru araria. Oi Ngai nĩ ndagũthaitha igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Baba nĩ ndakũrehera maitũ Ruthu. Ngai nĩ ndahoya maũndũ marĩa mothe anaria me magigi kana mega kana moru, ndũkarore wĩhia, ndahera nginya mawariga. Ũmwerekere ritho rĩa tha Ngai, ũmũhonerie mũciĩ, ũmũcokerie ciana, ũmũcokerie arĩa mahurunjũkĩte. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ kũrĩ ciana cia nyaririre aciari magĩikara ta marĩ thata ti ta maciarĩte, no tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ, nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Oiye oiye, niĩ nĩ ngwendete ndĩ Ngai waku, nĩguo Ngai arakwĩra. Ona ndũkoragwo wĩ mũrwaru nĩ maũndũ ũkuanagia maingĩ, ũkuanagia maũndũ, ũkuanagia maũndũ, ũkamenania andũ oro ũguo. Mwĩrĩ ngoro yaku nĩ kĩgongona maitũ, na we wĩ gĩtugĩ wero ũnyitagĩrĩre bũrũri na ũhoyagĩre bũrũri. Jesu akũhonie, ũnyue maĩ maingĩ. He kĩrĩa kĩratũma njarie ndũmĩrĩri ya maĩ, tondũ mami rĩrĩa arahonire ndĩrendwo ũthiĩ wĩre andũ nĩ ngũmahonia na manyue maĩ. Tũtinyuaga maĩ, ũthiĩ wamũkĩre maĩ, ũnyue, wamũkĩre ũhonio waku na wĩtĩkie. Gĩti wĩtĩkio ũraruta wĩra thĩinĩ wa 10. Ndikwenda mahone erĩ, ngwenda mahone yo. Wĩikare thĩ. We nĩ nyua ndawa cia mũrimũ ũrĩa ugaga no we no wĩcirie wĩ mũrwaru. Ũndũ ũmwe wa Ngai onaga ũguo ũngĩ. No wĩcirie wĩ mũrwaru no ndũrĩ mũrwa. Ona wa ona wathimwo Ngai akiuga ndũrĩ mũrwaru. Thĩ yuge wĩ mũrwaru na macini cia thĩ yuge wĩ mũrwaru. Tũgwĩtĩkia whose report? Aria ima. Haya. Ndakũhoera ndũkũhona ũmũthĩ. No ndakũhoera Ngai nĩ egũkũiguĩra tha. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ndũngĩtaũra ũguo nĩ kuga atĩa? Ndekũhona ũmũthĩ no Ngai nĩ ekũmũigue no tondũ hinya ũrĩa wariũkirie Jesu akiuma gĩkuũ-inĩ rĩ no ũtorie ndwari ciothe na ũthamaki wothe. Nĩ ũĩ mũrĩ mwamenya nĩ kũrĩ mĩrimũ ya gũtũmĩrwo no yaku ti ya gũtũmĩrwo wakĩona ona maũndũ ũtũragio nĩ Tũthaithe Ngai. Haha he Wanjikũ o nĩ Wanjikũ oye ndaigua njurie maru Fafa rengarayana manga nasayani helengai nanyamanga yanoma lalayana yana e yani Ngai wakwa Ngai witũ ĩtĩkĩra gũthaithĩka Yes. mwathi wakwa nĩ twĩhĩtie Yes. tũkĩreherwo mĩrimũ Mm. kana tũgĩtwaranĩra Yes. kana tũkĩreherwo Ngai Yes. nĩ ndahera nĩ ndahera nĩ ndahera Oi Ngai nĩ ndahera mwathani nĩ ndahera Ndiyo Bwana. ndagĩtarĩ mũrigitani mwega mũrigitani mwega Yes. Ngai wa ma na wa wendo Ndiyo Bwana. ũguo nĩ kũigana kĩrĩa kĩatũma mwathani anjĩre ngũrathime ndiũĩ niĩ ndiũĩ we ndũkagae indo ingĩ makĩgaya njerwo ngũrathime na mbeca ici ithiĩ inyamarũre thĩna waku wothe wothe na ndũkanarehere thĩna mũndũ ũcio mũndũ thĩna ũcio tondũ Ngai nĩ egũkũhonia matukũ maya tũrĩ na marĩa maroka kwĩ hĩndĩ andũ magakũroraga kamarigagwo kana nowe Amen. na ugage wĩ mũhonu Amen. Oh. Wakoma wadi. Ai, nĩkĩ kĩrĩ guo? Gũtirĩ wĩra hau. Ĩ, karathi. Karathi. Oh, imamu rĩ o hau. Ũtuĩka nĩ kwenda gũkũhoera magũrũ mau maku. Ndĩrenda kũhoera magũrũ. Kana matikũbatara kũhoerwo? Okorwo ti maroru karathi. Manyitithanie. Ndahota kũnyitithania. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na wĩ mũkeni? Wĩ mũkeni no wĩ mũrakari mũno we. Ũyũ gaka nake wone haha. Baba, baba, mwathani mwega na mũigua tha. Ndakũne mami. Ĩ nĩ arakaraga, ĩ nĩ arakaraga, nĩ arakaraga biũ Ngai. Ohera rũrĩmĩ rwake rũtuĩke rwa kũrathimaga. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũtarakaraga no make nĩ meha. Yes. Mũiguĩra tha no amũrekerie ritho rĩa tha. Ndiyo Bwana. In Jesus name. Amen. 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 Wĩrage mwathani atĩrĩrĩ, angĩkorwo he mũndũ wa tiwe karathĩ. Wĩrage mwathani akorwo he handũ ũndũ ũragerera ũtuĩrie kana nĩ mũndũ waririe ndeto cia mũndũ kana nĩ mũndũ wokĩrĩire. Nĩ wega mũno kũmenyerera rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ nĩ kĩga kĩega no rũgĩthũkie maũndũ no rũ no rũthondeke maũndũ. Ũmũthĩ ingĩũka gwaku rĩ ũhe gacai rĩ nyue rĩ njoke thiĩ rĩ ithe ndwandĩka wega gũke mũndũ ũngĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ ĩhĩ ndungata ya Ngai Steve noyo yuma haha noyo yanyua gothe ya nino ũthondekire na karũrĩmĩ wakaribisha mũndũ na wathũkia ningĩ na rũrĩmĩ tondũ nĩ wacambicũra rũrĩmĩ no rũgũconore na no rũkũhe gĩtĩo Yes. kũringanaga na ũrĩa ũrũhũthagĩra ũngĩhũthĩra rũrĩmĩ rwaku na kũigua ũiru ma ũgũtũra ũtarĩ ta rĩu he mũtumia ndĩratwarĩire ciringi 3,000 njĩrĩtwo nĩ arahingĩrwo nyũmba kũndũ slums ndamũtwarĩra ngĩinũka ndarogotire 20,000 handũ bara Amen. ũrĩa ũkwenda gwĩtĩkia tĩkie wakwa wa gwĩtĩkia ikare ũngĩka wega onawe wĩ diaspora ndĩ haha ngĩaria ũrathi nĩgetha Ngai ahingie ũrĩa arenda gwĩka tondũ matukũ maya tũrĩ na marĩa maroka mwathani no nginya ahingie Amen. Wĩra ũyũ nĩ mũritũ, my brother na my sister. Nĩ ngwenda kũnyitĩrĩrwo nĩwe, nĩ ngwenda ũndeithie. Andũ aya nĩ ndĩmokĩire na by the way mĩtu ĩgĩrwo, nĩ tũrehire mũtu na na ka- na kamũ na ka- na gacukari, sorry, mũtu na kamũcere na indo ici imwe nĩ gũkomba tũrakomba. Na rĩrĩa twarĩ gũkũ nĩ igana twarĩ nao gũkũ, nĩ igana twarĩ nao, amen, nĩ igana mainũkirie irio. Niĩ mũririkane ũũ, niĩ ndirĩ hĩndĩ ngathũkũma na inyuĩ tĩ ngone mamirioni. Wanyambura ekũ? Wanyambura ndĩ mũira, wĩ mũira nĩ kuma 2006 nĩ ndarehaga indo ona gũtarĩ kĩndũ ndaheagwo nĩ andũ. No kwĩ mũndũ ũronire ndĩrekĩra YouTube, niĩ ndihenanagia, ndĩrekĩrire YouTube mbica ĩyo yanyu yonekana, ndonekana ngĩhunjia tũraheo mĩtu. Koguo iria ndarehe nĩ andũ marerutĩire, citinaheanwo nyingĩ, irarĩ 20,000. Mwanyita? Tondũ ndĩrerire Ngai ona inyuĩ nĩ ngũrĩa kĩrĩkanĩro ĩyo, reke Mwathani andĩke handũ. Ngai angĩkahe 100,000 igũrũ rĩa andũ aya a Ngoikwa, niĩ 50,000 ti ciakwa, ici ingĩ nĩ maguta na kũgũra ndũ, kũgũra indo. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga? Mbeca iria tũtirĩ tũrona mbia, no nĩ ngwenda gũtiga ndoiga ndĩti ĩrĩa tũroka gũkũ hĩndĩ ĩyo rĩ, mũgagĩtiga gũgĩtana mũno magũgũthiĩ. Tondũ no rĩngĩ rita rĩrĩ tũroka, tũgũka na nguo, nguo nĩ ikaheanwo, nĩ tũgũka na mĩtu, nĩ tũgũka na irio cina kapika ka kanta, eh? Na angĩkorwo wĩ hau mũrata wakwa wĩ kũrĩa diaspora kana wĩ Kenya kana wĩ wĩtagwo atĩa, Arab country. Ah, ndĩna ihinda iritũ. Mwathani aranjĩrire njũke ndore atumia akũrũ na ndũrĩte ndĩmarorete, no nĩndetĩkĩrire kumĩra kamera-inĩ tondũ niĩ mwenyewe nĩ kwĩrwo nĩ Ngai, thiĩ wendie ng'ombe yaku ũthiĩ ũrore andũ akwa arĩa maragiĩka ta ũrĩa mami wanyu athĩnĩkaga. Andũ aya amwe amwe nĩ arwaru marenda ndawa, no nĩ tũretĩkia Ngai nĩ ekũmahonia. Angĩ cikaro ciao kwĩna andũ nginya amwe kũraira, kũngĩ nĩ kũraira mbura, kũngĩ aingĩ nĩ aingate, angĩ mena mathĩna na moritũ maingĩ mũno. Ĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra indo ici mũrona iroka haha. Indo ici no kwĩhokeka ndĩrehoka, ithe ndingĩraneirwo na amerie twarie ma, mũngĩramenyire atĩa? Mũtingĩmenya. No niĩ ndĩrerire Ngai nĩ ngũhingia wendo wa wendo wake. Nĩ inyuĩ muona ũguo rĩ, mũrata wakwa, we wĩ kũu, ĩtĩkĩra kũrũgama na niĩ. Ndirĩ haha ndĩgune, ici nĩ indo ngũrĩte nĩ tondũ wa kwĩ mũndũ ũkũkua kamũcere gakombe kamwe na njetherwo gĩkombe kĩigana, gĩkombe kĩigana kiro ĩmwe, gĩkombe kĩigana kiro ĩmwe njetherwo, tondũ nĩ wa kũrũma ũyũ, mĩtu nĩ ĩkũigana gĩkombe kĩigana kiro ĩmwe njetherwo nĩgetha ũtahwo. Indo ici mũrona haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na itanariganĩrwo message ya America ĩrĩa Mwathani arahete, tondũ ndahota kũriganĩrwo nĩgetha hoere aya message ya America. Ndĩronete mũtĩ ũtambĩtwo nĩ nyoni irarĩ nyingĩ mũno njirũ, no iria ingĩ irarĩ njerũ. Ndĩrona guoka mũndũ ũrarĩ na nguo cia ũthamaki tarĩ jeshi, aroka arainainia mũtĩ ũcio, aũinainia nyoni njirũ irora ira nĩ ta kũingatwo iraingatagwo, nĩ tacio iratũmaga mũtĩ ũcio ũinainwo. Kĩu nĩ kĩoneki ndĩronete kĩa Amerika. No nyoni ici ingĩ cia white irathire iratamba mũthamaki ũyũ ũrokĩte kũinainia, ciaũtamba. Ndĩracoka ndĩrona gũgĩkĩa rĩu, ndĩronire andũ maihũire airport ya Kenya makuĩte mabagi makĩrĩraga. Ndĩrerwo ũũ, mũkĩhoya andũ a ndaya, andũ a Amerika, mũkĩhoya mũtikae kwĩhoka mũthamaki wanyu ona ũmwe ahana Ngai, mwĩhoke Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na mũteithũre, tondũ ndĩronaga nĩ andũ airũ, nyoni ici njirũ nĩ andũ airũ ndĩronaga makĩingatwo, na nĩ ndahoya atĩ mũtikũingatwo na gũtikae kũgĩa mũndũ ũkũnjorota, tondũ niĩ ndoiga ũrĩa nyonetie. Andũ arĩa anyu me rũraya na angĩ, ndĩracoka ndĩrerwo atĩ hoyai, tondũ aya erũ rĩ, nĩkĩ kĩratũma mũtĩ ũrainainagio na wainainio nyoni njirũ nocio irombũkaga? Ndĩracoka gwake ndĩrona andũ makuĩte mabagi makĩrĩraga me thĩinĩ wa kĩharo kĩa airport, eh? Koguo tũhoe mũno gũtikae kũgĩa na mbara na ngucanio. Bũrũri wa Amerika na nĩ ndaũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai amũkinyĩrie wega waku, Ngai amũkinyĩrie kĩrathimo kĩa Ngai wa Isiraeli. Riũa rĩa wega wa Ngai rĩgĩe igũrũ rĩanyu. Gũtirĩ haro ĩkũgĩa kuo, gũtirĩ kũ protestwo gũkũ protestwo. Ngai ũrĩa ndungatagĩra, Ngai ũcio hoyagwo kũu nĩ arĩa mahoyaga na mana roho, acio makayagĩra na menyihagĩria kĩgongona kĩa Ngai, nĩ ndamwĩtĩria thayũ, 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 ũgitĩri na mbara yothe ĩngĩkabangwo yumĩte kũrĩ athamaki arĩa marĩ kuo tene na arĩa mekuo. Ngai ndakanetĩkĩrie mbara ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yeah, my name is Steve. I'm born again. I love Jesus. I'm a prophet of the Most High God. I would like to say hi to each and every one of us and each and every one of you, wherever you are. Receive my greetings wherever you are. May the Lord God do you good. We are here doing the noble work that God has given us. It has not been easy for me, but we are doing it for the glory of God. Yeah, I need your support. If you are there and you'd like to give a support to this ministry, it has not been easy. Actually, nikianza kusema ukweli, I have been under medication. I've been having a hip joint issue, but through the grace of God, I'm recovering well, and I have all the reason to thank God. Don't mind about my grammar, it's not very good, but I thank God. Everything is possible with Jesus. So if you're there, these are windows. I've been supporting them. I don't have much to give them. So if you're there and you'd like to give me your support so that I can come and reach to each and every soul that is not able, you are not able to reach, please, you can send your support through the number that I'm about to give. God bless you so much. So we are here. Nĩ ndarĩkia kũheana kĩoneki kĩa America. Kenyans arĩa me America na Africans wote, those who are in wenye wako ng'ambo, kindly pray for America. In Jesus' name. Amen. Maima maima mao. Mukamenyaga rĩmwe roho agĩtwarana mũndũ ũguo. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndahoera Wanjikũ na ndamwĩta mũrathime mũhonie. Waigĩra tũkaigĩra arwaru guoko nao nĩ makahona. Mũhonie Mwathani, mũiguĩre tha Ngai nĩ kwenda gwaku, mwehererie ũgwati na ũru ũyũ wothe. Ngai akomaga nĩ tondũ nginya wa pressure, na nĩ ndakania pressure ĩyo Mwathani, ndamĩkania in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. Maĩ maya ndamarĩria akĩmanyua matuĩke ũteithio, mamũhonie kũhĩtũkĩra wĩtĩkio. Mĩrimũ ya ndiganĩro, mĩrimũ ya mĩthemba ĩrohotwo. Jesu akũhonie. Okay. Ĩtagwo atĩa? Jesu witũ, nĩ ndakũnengera Virginia, nĩ ndamũhoera ũhonio. Nĩ ndatangatha atĩ Jesu witũ nĩ ohoretwo mĩnyororo, nĩ ohoretwo ndwari. Arabu rĩ, nĩ wega kwaragia wĩ mũhonu, nwanyita ũkaragia wĩ mũhonu, no menya ũrĩa caitani atoragio kuga wĩ mũhonu. Mũthithagia gĩkombe. Jesu akũhonie, Jesu akũiguĩre tha, Jesu akũhũthĩre gĩko gwaku. Mwathani, nĩ ndarathima mami witũ na nĩ ndoiga etũrĩre na thayũ. Ndwari ciothe imũhakĩrĩrie. Out in Jesus' name, out in Jesus' name, out in Jesus' name, out in Jesus' name. Receive your healing. Mwathani akũhonie, Ngai akũhonie, Ngai akũninĩre cukari, Ngai akũninĩre cukari, Ngai akũninĩre cukari na horerie thakame yaku. Riũa rĩa wega wa Ngai rĩkwarĩre. Amen, mama. Amen. Jesus. Mũhe maĩ anyue. Mwathani, nĩ ndakũhothera Jacinta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũrĩa ũtũũraga muoyo mĩthĩ na mĩthĩ. Ndamũra maĩ maya, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, matua kũkĩra wendete wĩka gũkũ tũrĩa wĩka gũkũ igũrũ. Tũmũthĩ icio cia gũtuĩka na tuone mehia maitũ, tuohere arĩa matwĩhagia, ndũgatware magĩrĩro, tũhonokie wa mũthamaki waku na hinya kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ ndahera mehia ndĩ mbere yaku Mwathani, na ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kwa mwarĩguo. In Jesus' name. Mwatua kũhoya mũrume mĩrimũ ya cancer. Mĩrimũ ya cancer nĩ gũitwo ite ĩitĩtwo. Irio iria mũrarĩa mũndũ akĩrĩa akera Ngai, Mwathani ndamũra irio ici reke ituĩke ũteithio na itikanandehere cancer. Na ũkahera mehia. Gũtirĩ mũndũ wanyu ũkanyitwo nĩ cancer. Eh? Na siurudie Yesu. Mpende Yesu. Amini Yesu peke yake. Usipende mwingine. Duniani kote hakuna mwingine ila Yesu. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndahoya ndĩnyihĩtie mbere yaku Mwathani ngĩrathima Esther Mũtindu. Mwathani ndahoya Esther ũmũririkane mabataro na merirĩria ma ngoro yake ũcemanie namo maũndũ marĩa erirĩirie mũno. In Jesus name. Usijali kwa shinda Baba witũ nĩ ndahitha maũndũ. Bye. Atĩ nĩ gũtindĩkwo nĩ ta gũtindĩkwo tindĩkirwo. Ndakũnengera maitũ Njeri, ndamũkaba na thakame ya Jesu ndoiga ũyũ nĩ mũrathime na ekũringana na guoko kwa Ngai gũtũra-inĩ. In Jesus name. Nĩkĩo Mwathani aranjĩra, Baba, mũririkane. Aya, kũrĩ ũhonio ũkaga hau hau, kũrĩ ũhonio ũkaga mũndũ etoro, bata nĩ gwĩte bata nĩ gwĩtĩkia. Mũndũ ndĩrenda kũhoera. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakabidhi boma ya huyu mama katika jina la Yesu Kristo. Ewe mfalme, kama jinsi uishivyo Mungu, ninaomba ukaunyosha mkono wako Mungu katika maisha yake Bwana, umshindanie Mungu, umuokoe. Hii ni vita yoyote ambayo shetani anaweza muandalia kati yake na mume wake, ninaivunja kwa jina la Yesu. Naombea boma yake ikaweza kusimama vyema. Mungu wangu kawashindania. Shetani hauna mamlaka katika boma ya huyu, unampenda kwa sababu ni mbegu yako. Mkumbuke na umbariki. In Jesus name. Simama na nituombe. Naambiwa urudi kwa njia za Mungu, sababu wewe ni married, kuna mume, uko naye, uko huko na mtu kutumia pombe, na wewe Sijawahi? Ngai witũ wa matu-inĩ mũtheru wa theru. Baba witũ, nĩ ndakũrehera my sister ũyũ Mwathani. Mũririkane no mũiguĩre tha Ngai, mũhotanĩre, mũhotanĩre Ngai tondũ wĩ mwĩhokeku. In Jesus name. Vita vyako viko na Mungu. Na nimeomba usikose unga na usitishe Wanyambura 200. Sawa? Barikiwe. Haya, Mungu anasema wale ambao sijaweza kufikia, ningetaka tuombe na nyinyi pamoja. Sawa? Mnaelewa tu juu ya time, eh? Sitaweza. Lakini next time tutakuja na mtu mmoja tutasaidiana. So nataka tuombe pamoja kama niko hapa. Mwathani anjĩra njikare haha tũhoe hamwe. Na twarĩkia kũhoya ihoya rĩanyu, tũcoke tũhoere single Dan. Na nĩ ũĩ gĩthũngũ kũnjĩra kũngĩra mwena ũrĩa. Nĩ kũrĩ single father. Ndĩmekuo. Mũndũ single fathers. Njũĩ no single mother. Haya, kũrĩa Amerika rĩ, nĩ araiga atĩ tũhoere single father na single mother. Arĩa matoĩ gĩthũngũ ndĩraiga atĩa, no gũtũtaũrĩra na Gĩkũyũ. Ĩ, arĩa matarĩ ahiku na arĩa matahikanĩtie, arĩa me rũraya, no korwo acio amwe tũkũhoera no marĩũka kũndũ kũrĩkũ. Na wĩra wa Ngai ndĩraria thĩinĩ wa Mwathani gũtirĩ mũndũ njũĩ, atĩ ndĩroiga aigi ũguo nĩgetha manyende, no tũmahoere. Rĩu ũkĩ twambe tũhoe inyuĩ inyuĩ nĩ inyuĩ a Amerika na Kenya. Twambe tũhoere inyuĩ, tũcoke tũhoere andũ acio. Ũguo nĩ tũcoka tũmahoe nĩgetha ndĩrathiĩ ndĩkĩtie, heane ndũmĩrĩri ya Kenya, hoe, ndĩkie, mũheo irio, mũinũ, inyuĩ mũinũke. Ngũhũthĩra ndagĩka 10 tu. Kĩi twambĩrĩre na inyuĩ. Mwathani, mũndũ ibataro rĩrĩa akorwo wĩ mũrwaru handũ ũigĩrĩre guoko gwaku handũ. Mwathani mwega na mũigua tha Ngai witũ, nĩ ndakũnengera mabataro ma ndungata ici ciaku cia mĩhĩrĩga ya Sara na Abraham. Nĩ ũmoĩ nĩ a rũciaro rwaku Jesu witũ, nĩ tondũ ũkĩte nĩ tondũ wa andũ arĩa morĩte. Ũmacokie mũgũnda ũrĩa twarutũrũrirwo, ũgatũiguithania na Ithe witũ tũgatuĩka ciana njĩtĩkĩre. Nĩ ndakũhe rũgoco, nĩ ndakũhe riri Ngai witũ. Mwathani wĩra ũyũ baba witũ ndũngĩhotekeka hatarĩ we, nĩ tondũ baba wa matu-inĩ baba, ti ũndũ wa hinya kana kwĩrutanĩria, no nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ũrĩa mũrwaru ahone, ũrĩa mũrwaru ahone, ũrĩa wĩna moritũ ũmũkuĩre, ũrĩa wĩna mbara ũmũhotanĩre, ũrĩa wĩna cira Ngai witũ ũmũrũĩrĩre. Ngatho ciothe igũcokerera, ngatho ciothe igũcokerera. Thank you tondũ nĩ wĩiguaga, nĩ ũrĩ matũ na nĩ wĩkĩte wega. Thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhona twacokia ngatho. Amen. Ikarĩte thĩ hau ũhoe Ithe witũ ũrĩ igũrũ maita matatũ na ũcokerie Ngai ngatho. Na nĩ thiĩ na mbere. Warĩkia ũke ũnyite, ũingĩrĩre tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera. Cokeria Ngai ngatho. Ibataro rĩu ũkwĩraga Ngai. Ũcoke ũhoe Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, we Ngai ũtũraga muoyo baba, mahoya marĩa twahoera andũ aya nĩ waigua na nĩ weka tondũ ũraiga hoyagai mũkĩnjokagĩria ngatho. Tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ waigua na nĩ weka. Tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ wamahonia. Tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ wamatongoria. Ũrĩa ũbataire wĩra ona arĩa ciana ciake mathomire na matirĩ na mawĩra, Ngai maririkane no maiguĩre tha. Weka ũguo wothe ũkũnengereria ũgoci ũrĩa ũtangĩenyũrĩrwo, wamũkĩra riri na ngatho na gĩtĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahona ndacokia ngatho. Haya, rekei tũhoere andũ a Amerika acio ndĩrerwo hoere ma single mothers magereire maũndũ maritũ. Angĩ mararigwo kana macoke Kenya, ona kĩoneki ta kĩu nguonaga. Angĩ mararigwo megũthiĩ nakũ, megwĩka atĩa. Angĩ me cioho-inĩ. We my sister wĩ kũu kũraya, Ngai aranjĩra atĩ wĩ kũndũ wĩikarĩte ũrigagwo kana nĩ kũhika ũkũhika rĩngĩ kana nĩ kũhikania ũkũhikania rĩngĩ. Ndĩrenda kũhoera ihiko ciacio mena nja, tondũ ihiko cianyu nĩ ciunjugĩtwo, Ngai acirũgamie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani o ta ũrĩa ũtũraga muoyo mũtũmani woma, we ũtũraga muoyo baba witũ, nĩ ndakabithi bũrũri wa Amerika, nĩ ndakabithi mabũrũri mothe ma Ithĩramu, nĩ ndakabithi mabũrũri marĩa mangĩ mothe ma Afrika mothe, nĩ ndamaheana guoko-inĩ gwaku Jehova Jire. Ngai witũ, ndaneana mĩciĩ yao kũrĩ we, ũmaririkane, ũmahonerie mĩciĩ ĩyo nyamarĩkĩte na nyarirĩkĩte, ĩyo ĩiyĩtwo nĩ ngoma, ĩngĩkaiywo njata cia kĩhiko kĩao gĩkagũthwo gĩgaitĩka thĩ. Ĩtĩkĩra gĩcanũke rĩngĩ baba, ĩtĩkĩra kĩhiko kĩao gĩcanũke. Mũtumia ũcio wĩ kũraya ũrarĩra, ona ũyũ wĩ hakuhĩ ũrarĩra, mũthuri ũcio wĩ kũraya ũrarĩra, angĩ mena biacara matunyirwo mbeca ciao, angĩ magĩkombanĩra marũni, angĩ magĩkomberwo marũni makĩremwo nĩ kũrĩha. egũkũrĩha. Jehova iga nĩ egũkũrĩhĩra rũni. Jehova iga nĩ egũkũrĩhĩra rũni. Jehova iga nĩ ekũmũrĩhĩra rũni. We wĩ Amerika harĩa ũrĩ, we wĩ diaspora handũ hothe harĩa ũrĩ, ũgereire moritũ na ũkarigwo gwĩka atĩa. Angĩ nĩ athuri ao mahũrĩte ũmaraya, na angĩ nĩ atumia ao mahũrĩte ũmaraya. Ngai aingĩre na thingu na ũtheru wake. Ngai aingĩre arehe thingu na ũtheru wake. Ahorerie mĩciĩ na ahorerie mĩciĩ, ahorerie athuri, ahonie ihiko. Ngai mahonerie ihiko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mahonerie ihiko. Tarekei tũhoere mabũrũri mau andũ arĩa mararĩra, wone Ngai akĩririkana gwaku twĩkĩte moko ũguo. Tũhoe twĩtĩkĩtie twanĩrĩire tũtarĩ na guoya. Mwathani, andũ arĩa maraca, tumũra kanua gaku ũhoere acio mena nja mararĩra nĩ tondũ wa ihiko ciao. Ngai nĩ ndahoera ihiko, Ngai nĩ ndahoera mĩciĩ, Ngai nĩ ndahoera ciana citũ. Angĩ Mwathani nĩ maregekire matihingaga, baba witũ makĩgĩa nacio nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa kĩagiragia mũndũ ũgwĩtwo Rea arigĩrĩrio hike, no mũndũ ũgwĩtwo Labani, maandĩko maigaga Maria na Jakubu acokire kũmumbũrĩra mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ ndangĩahĩtũkirwo nĩ ũrĩa mũnini. Nĩ kwarĩ na kĩgongona kĩaragia kwa Labani atĩ mũndũ ũgwĩtwo Lea no atũre ũguo, tondũ thĩna wa Lea eyũĩ nĩ njongi na nĩ anyarairwo, no nĩ wamũririkanire, nĩ wamũririkanire akĩgĩa mũthuri aterĩgĩrĩire. Ngai wĩ mwĩhokeku, arĩa Mwathani mariganĩire matarĩ na athuri na matarĩ na ciana, Ngai wakwa meke wega, Ngai wakwa meke wega, Ngai wakwa meke wega, Ngai wakwa meke wega. Angĩ nĩ tũcũcũ twao tũciarĩire mĩciĩ-inĩ, angĩ marigĩtwo gwĩka atĩa, angĩ nĩ kanitha ciao na mĩciĩ na matungata marĩa matungataga nĩ ndungata ciaku bishop na maprofeti na arĩa wamũrĩte. Ngai wakwa, makanitha mao magĩthira cirika makĩrigwo mekũrĩithia. Rehe ũtheri wa mũtũrĩre, rehe ũtheri wa kĩgongona na wamũkĩre ngatho ciothe. Reke tũhũrĩre Ngai na tũmugĩre ngemi tondũ nĩ mwagĩrĩire. Ngai agwĩke wega. Nawe Ngai agwĩke wega. Nawe Ngai agwĩke wega. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia rĩu. Thengio nĩ acio maturagia maru. Ngai ndĩmwĩre hitho ĩngĩ, gũturĩria Ngai maru nĩ kwagĩrĩire. Ngai ekaga maũndũ manene na maũndũ ma kũgegania. Nĩ tũthiĩte o wega na niĩ nĩ ndarĩkia na ngũrĩkia na ũũ. Thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Kenya. Mwathani rĩ, anyonetie rũĩ rwĩ kũndũ gĩthaka-inĩ rũtuĩkanĩtie. Thikĩrĩria ndeto ĩno nĩ gũgwĩtũma wĩtigĩre na ũcarie Ngai. Kũraira mbura, na mbura ĩno ĩraira rĩ, ti ya maĩ. Kũrairaga mbura ya mĩigua. Nayo mĩigua ĩno rĩ, nĩ ĩrathecanga andũ. Koguo mũrageria kwĩgita, ti koguo mwĩgitagia andũ. Rĩu ĩno ĩrarĩ mĩigua ĩragũaga ĩhana ũũ ĩ mĩthece ũguo, ĩragũaga ũguo. No kũrĩa nakuo ũrorĩra rĩ, kwĩna rũĩ. Ndĩronaga andũ rũĩ-inĩ, kũndũ gĩthaka-inĩ, andũ makĩũra. Rũĩ rũrũ nĩ rwa thakame. Nderwo atĩrĩrĩ, na haha rĩ, no ndingĩmenya nĩ ha ndĩronagio. Na haha rĩ, no ti gũkũ kwanyu. Na haha rĩ, nĩho kĩhumo kĩa rũĩ rũrũ rũrai rũroima. Ndĩroria nĩ ha. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ, nĩ mathahĩtie kĩgongona gĩakwa gĩkagĩrwo kĩene. Mwathani agocwo. Rĩu marenda atĩ nĩ ciana citũ ciheanĩtwo ciĩtware cienyewe. Nĩ mũtiraigua rĩtwa rĩu ji rĩtwa ĩyo na ndiahota kũmĩgweta. Iheanĩtwo, yani ngoma athondekete gacĩra ciana citũ ciĩke maũndũ me magigi. Nĩkĩo ũrona mĩigua ĩno, tondũ mĩigua ithe ndũkĩrĩ magigi, ithe ona ndũthecaga mũndũ ũkaigua ruo. Maheanĩtwo othe, njiarwa citũ iheanĩtwo, rũciaro rũhukio kwage ũthamaki ũkũrũga. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, hatirĩ mũndũ njagĩrĩirwo kũgweta nĩma, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, tũhoere bũrũri witũ, twĩre Ngai athengie rũĩ rũrĩa rwa thakame, tondũ thakame ĩrĩa ti ya Jesu nyonire, nĩ thakame yuma na magigi, na nĩ waigua kuma na mĩi na kũrĩa andũ mekũragĩra rĩ, magĩthiĩ kũhĩtũka rĩ, magĩthiĩ kũringa mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, kuma na gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ maima na hiũ. Koguo kwĩna mbu. Ta imagine, he mũndũ waigua mbu na ũguo? Eh? No mũ imagine eh? Kwendaga kũmeka no ni ndĩramĩigua na ti othe mamĩigua ũguo noguo mwathani agoka amwe nĩ makaigua angĩ matigagĩkwo ũmwe nĩ agakuo ũrĩa ũngĩ ndagakua ũguo kũhana atĩa mũhoere ciana citũ matikarutwo magongona nĩ caita nĩkĩo maretwarĩrĩria gĩkuũ-inĩ na magacemania nakĩo namo mabarabara maitũ mahoerwo nĩgetha ũthamaki wa Jesu ũthamake ũkĩrĩte mothamaki marĩa mangĩ mothe kei tũhoere Kenya nĩgetha ndĩkie nĩgetha tũmũhe mĩtu ĩno tũmũreheire na Ngai witũ amũrathime mwathani twakava Kenya na thakame ya Jesu Kenya kĩgongona gĩaku nĩ gĩthahĩtio Ngai Kenya gũkinyangĩtwo na makinya ma andũ me mathahĩte Ngai andũ mekĩte maũndũ me magigi mbere yaku harĩa kĩgongona-inĩ hahenanĩrio harĩa kĩgongona-inĩ hathĩnjanĩrwo harĩa kĩgongona-inĩ hatharĩrio woi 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 Ngai witũ harĩa kĩgongona-inĩ hatukanĩrio harĩa kĩgongona-inĩ noho maresbiani marĩ noho arĩa makomaga na arũme marĩ noho mawaganu ma mĩthemba yothe harĩa nĩho hatuĩkĩte gĩtumĩro nake Ngai wa igũrũ akaimba na akarakara tiga gũtũthimbĩra ũthiũ waku mwathi tũrore na ritho rĩa tha ũtũiguĩre tha ũtũhonokie ũtũkũre ũtũrathime nĩ ndaria mbura ya kĩrathimo tũgarũrĩre rũĩ rũrũ rwa thakame ya ũru andũ aitũ matige kũitwo thakame andũ aitũ matige kũnyarirĩka na nĩ twarũgamia mĩtino yothe ya ndege Ngai na bomu iria ciothe cianabangwo Ngai iria mwathani wananyonia thĩinĩ wa Afrika ona thĩinĩ wa Kenya gũtigakinyanĩra Jesu witũ thamaka eheria ũru wothe na mĩbango yothe ya Caitani no tũhe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahera nĩ twahera nĩ twahera katika jina la Yesu twahoya na twacokia ngatho ũrĩrai mwathani rũhe Ngai amũrathime na mũtũrie wendo-inĩ wake na o rĩngĩ kiria mbere gũgĩũka ĩndi ũgĩkangĩte njĩtagwo Steve Jacob ũrĩkũ Oh, okay. Enda family. Okay. Njĩtagwo atĩa? Dorin Jina yangu naitwa Doreen Gataka. Dorin Gataka nĩ mũgwĩtĩkĩra tũrũgame na Dorin Ngai amwĩke wega tiguo kwa jina la Yesu lakini umekunywa kwa nini? Wewe ni mlevi, unanuka pombe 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 pombe, hata mbinguni inakuita pombe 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 pombe. Ana tamaka igũrũ rĩgagwĩta njohi ĩno Eh, Ngai agakũroraga aina shida. Mwathani arenda tawe no ũmenye njohi ĩninaga ini nĩ yũragaga. Yeah. Urenda gwĩka atĩa? Mimi nataka uniombee kwetu nyumbani tuwe tunaelewa. Kwa nini uwezi okoka ndio uweze Mimi kuombea? nakwanga nimeokoka, mimi napenda Mungu. Ndĩ moi yakwa. Ĩtagwo atĩa? Aya, reke ituĩke nĩ ũndũ wa mahinda nĩ njũĩ andũ nĩ mahotire mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nakwĩtagwo atĩa? Doreen Gataka. Mwathani ndakũnengera Doreen Gataka Gataka. Kai, kai, kai. Mwathani garũra ngoro ĩno baba mũgarũre tu baba witũ araiga nĩ endaga kũrũgama na bamĩrĩ yao mwathani ndũkĩmũgarũre ũmũhonokie tu Ngai mũhe nyota yaku tondũ ona mũtumia ũrĩa wakundirio maĩ athire akĩrahaga mawĩko maku mũiguĩre tha baba witũ gitĩra ini na higo ciake in Jesus name thank you mwathani rĩ tũhoere ciana citũ nĩguo Ngai amũrathime na ndiamenya kana rĩa ici nĩ rĩo rĩa kwĩiga Ah, na heane namba yakwa Eh, nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo mwatindania na niĩ na nĩ njũĩ nĩ igana marathimĩka na mũtikaige kuma muge kuma ngoro-inĩ nĩ mwathani aroraga ngoro nĩ mwarathimĩka Namba ĩno, sorry, nĩ namba ngũroraga haha tondũ ndiramĩmenya na mũtwe. Namba yakwa ĩrĩa ũngĩnyita nayo na ũhe support, tondũ twĩna kũndũ kũngĩ tũtigarĩtwo twagĩrĩirwo gũthiĩ gũkũrora athuri akũrũ na atumia akũrũ, kũmatwarĩra nguo na irio mweri wa kanana kũrĩa Gatũndũ, kũndũ gwĩtagwo Kamwangi. Nĩ tũgathiĩ mweri wa kanana Sunday ya kerĩ, na gũkũ Ngoingwo nĩ tũracoka o rĩngĩ mweri wa mũgwanja kiumia Sunday ya mũico. Koguo wĩ hau kwĩna andũ marenda ngondoro, ithe tiguo? Kwĩna andũ marenda mĩrengeti, kwĩna andũ marenda nyũmba ciao ciuraga, marenda gwakĩrwo. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩtĩkĩre kũndeithia na support yaku tũhote gũkinyĩria andũ a Ngai arĩa mabataire gũteithio. Ti ũndũ mũhũthũ kuoya kagombe gakwa ngathi ngendia njũke ndĩmarore. Ndekaga ũguo tondũ he kĩrathimo ndendaga, na ndiekaga ũguo nĩgetha njũke hoye andũ. We akorwo nĩ we ũrĩa Ngai egũgũhotithia noguo gwĩka, na namba ĩrĩa ũkũhota gũtũteithia nayo nĩ 0740 314 965, 0740 314 965. Namba ĩyo ĩrutaga Abraham Kinyanjui Kariũki, na namba ĩyo ũngĩtũma kĩndũ gĩaku kana kĩrathimo gĩaku, kĩhoere arĩa megũtũma, na nĩnjũĩ Ngai nĩ ekũmeka wega. Na wona watũma wĩra ũyũ, ũrona wĩra ũyũ noguo tũkũruta, na makĩria nĩ tũrenda nyingĩ nĩgetha tuone nguo. Nawe wĩ kũraihu na no wende no wende rĩngĩ gũtũma ũteithio, rĩngĩ no wende kũheana kamũgũnda gaku, nĩ tũrenda twake handũ nĩgetha tũkamera moke kũndũ twake kĩgongona tũgatũnganaga kũu. No ni gũtirĩ mũndũ ndĩrera aime kanitha yake, nĩguo mũtikanaime kanitha. Niĩ ti kanitha ndĩrambia, no ũtungata tu. Mwathani witũ mũrathime na mwĩke wega. Twĩna andũ arwaru marabatara gũteithio, twĩna andũ maratũbatara, na tondũ gwĩkĩra gakari maguta na bado no tũrabatara ngari nene, koguo tũteithie ũrĩa wothe ũkũhota. Mwathani, ndacokia ngatho nĩ tondũ waya merutĩra, nĩ tondũ waya merutĩire, ona arĩa marerutĩire last week, Ngai, ona gũtũhe cia kũgũra mũtu ũyũ. Ngai Mwathani, ndahoya ũmarathime, Jehova, tondũ nĩ waihũirwo nĩ tha magĩtũma ũteithio wao, na ũtũma ũteithio wao. Ndaria prophetically thĩinĩ wa thikũ citarĩ kũraihu na mahinda matarĩ kũraihu, mũndũ wothe agĩka gĩko kĩa tha, Ngai ũmũringĩre kĩama, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario. Ndahoya na ndacokia ngatho, amen. Ngai amũrogocwo.